Hosanna, Hosanna, Magidon.
stahili kupokea sifa, utukufu na nguvu na uweza wote. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya. Wow, taigua rwimbo rũrĩa rũrakũhoreria ũkaigua maũndũ mothe nĩ mega. Very good and very nice. Hosana Magidon gwa kameme kayo ka mũingĩ rĩu nĩ irio cia kĩroho na Pastor Beth Wachege akinyĩte gwa kameme. Nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria kameme gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Aigua rĩrĩa ũthiĩte wega. Na niĩ njĩtagwo Chef Gathemba aka Wonya Thiondo. Yeah. Na ngakenera Ngai. That was deep. Yeah, that's deep, that's deep. It has really brought the Kiria. Ya jokia factory settings. Rĩu wakuri nũmenya hĩndĩ itherũ na hĩndĩ ya kawe nĩmerũka. Waigua atĩa? Ndakeigua ndacoka factory settings. Waigua atĩa? Thimũ ĩngĩhang'iri. Arĩ na kaũndũ ũraigua gaka kahutio mũthĩ nĩ complete. Tũtiagaga. For example. Kwĩra gwata rĩu ngari ĩngĩthũka rĩ, ĩcokagio kũrĩa umĩte. For example. Ĩgathondekwo. Rĩu namenya rĩu ngĩkoretwo na mageca. Nĩmagũthira. Pastor Beth arĩ gũkũ nĩgetha kũihũrĩre maũndũ maku magakorwo me mzuri. Na tũgacokia ngatho reke ngwĩre ũkĩheo ministry ta ĩyo ti mũthako. It's not a joke. Gũtuĩka mwarimũ ũgoka handũ ũgatwarĩrio ũguo Ngai agagũtũmĩra ngoro citũ cikahorera cikaigua wega. No, you don't take that for granted. We can't take that for granted. Yes. Nĩwageithio nĩ Jona wa harĩa Liquor House. Nĩ ndageithĩka Jona wa Liquor House. Etereire kiugo mũno. Nĩgetha agĩcoke athiĩ amathĩre twana twake. Karango wa mũraya ndũĩ nĩ aranyitĩtwo nĩ kaũndũ kũrĩa India. Nĩ ndĩronete. Na rĩu nĩ ndĩrona rĩu ona nĩ agĩa na mayũ ma gũtũthikĩrĩria. Hau mbere ndakotete gũtũthikĩrĩria. Araire kũrĩa airport. Nĩ nyonire. Na gwatuĩka passport ciao nĩ ikũkĩohetwo. Tũgacokeria ambassador. Na arĩa othe makoretwo magĩkanyakanya 1 2 3 gũtigĩrĩra Karango wa mũraya nĩ ateithĩka hamwe na mũrwaru ũgwĩtwo Apostle. Rũĩ ndakoretwo akĩigua wega na nĩ ũrathiĩ kũrigitwo. Koguo ndĩreciria ona agũthĩrwo visa ya nginyagia 2024. Ĩrĩa rĩu maneo. Rĩu nona rĩu ona maũndũ magĩkĩkaga mega makĩria magĩkĩka. Koguo thank you so much Karango wa mũraya. Maũndũ monagwo nĩ arũme ndũĩ ona nĩũingĩraga ngari ũgĩthiĩ kuona mũhiki mũgakwama kana mũkanyitwo. Rĩu agĩkorwo athiaga wĩra Ngai ona agĩkoma kũu rĩ. Kosa wĩra Ngai ndangĩmũtigania kosa mũikobie thabarĩ na Ngai reke ngwĩre. Ona gatagatĩ-inĩ ona kwĩragwo atĩrĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Ona rĩu yathondekwo nginya 2024. Mau nĩ gwĩka kwa wega. Koguo asante sana. Tũtikwaria mũno tondũ mũtungatĩri arĩ gũkũ na ira nĩ tũragire gũkorwo tũtarĩ na kiugo kĩa kana tũtakũrĩa irio cia kĩroho. Ndĩrona my producer aka my digitalist mothe nĩ aratuĩka go, we are waiting for the word. What are you guys telling us? So orenda atĩa tuthiĩ na tũrĩkangie onĩ gũka nĩ tuona wĩna mageca aigũri bayarĩ na nĩ thaa mũgwanja na nuthu tutikwaria muno mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ mekũmenyithia arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩmo land rate atĩ nĩ mehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 3 Novemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno ũkũbatara kũrĩha tu thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno.
waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarĩhanĩria hamwe na ndosho na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rate wĩkinye ofici cia sub county nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera akaunti ya cooperative bank ya sub county yaku kana paybill area nĩ 868222. Right. Kwa dakika moja tu gũcokereria ũhoro wa kũrĩa Females Properties maena Gilgil Breeze Phase 5 hakuhĩ na Way Bridge. Ukigura Ebur ukigura cash 230,000 ukira kahora ni 250 brotisha 50 by 100 ikira deposit ya girigana rimwe rĩa 20 umagario na burime warikia kuriha mbeca ciaku ukanengerwo taito yaku wariha cash ukanengerwo taito na burime kwena mai kwena thitima ni kundu kwena security hora 0709 504 504 0709 504 504 Kihuguro Korea CNM Center First Floor Room 16 ni kwa ofici cia Oire. Nakuru Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens Room 2 and 3. Tuhe namba cia thimu cia Petans chef. Yes. Namba ya Petans nigetha unegererio partial sponsorship ĩrĩa mena ithaa rĩrĩ namba yao nĩ 0721 32 83 83 Again 0721 Yes. 32 83 83. Ngima nĩ Kavagara turauga rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa ngima wa Kavagara nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe wenda kiro 1 kiro 2 kiro 5 kũringana na ũrĩa bei mũhuko waku ũikaire mũtu ũcio wĩ nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na no igagũkũririkania gĩtengera nĩ tũgakorwo twĩ na inyuĩ nĩgetha tũcanjamũke na inyuĩ tũrĩanĩre tondũ mũrĩ arata aitũ tuinĩrwo nĩ bahati tuge mbeũ ya Ngai ndĩhĩaga na ndĩcinagwo na ndĩngĩhuka na nĩtũgacoka tuinĩrwo mũgithi-inĩ wa ithaka wa Jane no nĩ ngwenda rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ wĩtĩkĩre kũgũra mũtu wa ngima wa Kavagara kuma kwa Joy Millers. Na njoke ngũhe mbĩrũ ngima na nĩ ndĩrona SMS ciaku nĩ nyingĩ mũno na kũrĩa mũtu ũcio ũtakinyĩte ngakĩra factory kana gĩciagi gĩthĩi na maũndũ maku magoka me sawa sawa. Oyo araiga Egobit 0721 namba yaku ĩkarigia na 22 mũtu ũcio no nginya ũkorwo ũkinye kũu kwanyu Goviti Laikipia ĩyo nĩ Goviti Ward. Thank you so much Pastor rĩu nĩwe ũgũka nĩ ũndũ wa irio cia kĩroho twĩna ndagĩka cia kũigua irio icio tũrĩanĩre na tũigue wega na tũrathimwo. Amen.
gate kiugo yakukenya Thank you so much, Liz Gushu. Aguna rwimbo rwega muno turauga Ngai agocwo ni tondu nama ndangeiganira ikinya rwimbo-ini ruu mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugicanjamuka riu tuguthie mwe kwa mwe iri-ini cia kiroho tondu nie njitagwo Baby Top na nigetwo Chef Gathemba. Pastor Beth wacege tutigire kuria mathaa maku tondu ira ni ui ni turacemirwo ni roho utari andahi ndionaga manage makiu na niramenya he umwe wanyu uramurugamirire ekangero ndionire agunirwo ni rwimbo ruru rwa muico no turakiuga maica no maya no ni mwaruria ni wihia witu munene ma tondu wi guku ithuĩ na tutiri uhoro wa ira gutiri murekire ithuĩ riu twi haha turenda okuria irio cia kiroho wakanyatha ndanorĩra thĩ kurari uhoro munene nake Chef Gathemba ndiũĩ kana nĩ kũrĩhana ararĩhanĩte ni arakomborete atumia online kwĩna timu wa mama na kioi buru nĩ yahotana mũno nawe wakiona urugame na boy shout niĩ ngũvotite gwĩtigĩra buru nĩ ĩrahotanire kabisa so nĩ araiguire guoya niĩ buru nĩ ĩrahotanire aronire ta kũmũtunja nja ni oro munene nĩ mweka ngero metha ici nĩ thengi to cinabunjĩka tondu oro yari guku no ndakeigua ngoro yakwa yakĩinama no nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwagu na gũkĩrĩa irio cia kĩroho ndĩragĩcira no guka wega nĩtwakena mũno nĩ gũkuona nĩtakenwo naniĩ karibu sana na ndamenya ti therũ Ngai e mwena wanyu oh yes ona niĩ mwena wakwa ona wa muthikiriria wako na mutwiroreri ngatĩa Ngai muno tiagĩũka nĩ woka ĩni na nĩ mũthĩ nĩ woka cio makũĩ tene cio moiga atĩ Gatundu South ũmũthĩ nĩ gũka biũ nĩ ngũtĩa Ngai muno geithania tondũ kwa mbarĩ ya mbeca wacege mbarĩ ĩyo nĩ mũratwarana na gathabarĩ kega nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega ũmũthĩ nĩguo watuĩka ambassador wa mbarĩ ya mbeca nĩ irathomeka nĩ ironeka no haithiru na mbarĩ ĩyo ya mbeca ĩgeithĩke matongoretio nĩ mami wanyu mama na cũcũ wanyu kabisa cũcũ wanyu etagwo atĩa ta Muthoni tani wa mbeca ngarana yaku ngarana kũrĩa Gatundu ga South na rĩtwa rĩtagwo Wamboca Wamboca aniki nĩmetwo Wamboca kũrĩa Kĩamwangi harĩa kahenia Kĩamwangi very good yes karibu sana na maitũ itwaithĩra hageithĩke yes mũtumia wa bata nĩndoka na nguĩte ũhoro mwerũ yes na ngetĩkia Mwathani atũrathimĩte na kũrĩa Shiloh Mountain of Prayers twĩ sawa very good na nĩ njũkĩte gũtungata nĩ tondũ wa Ngai thutha ũyũ yes amen ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na kĩongo gĩakwa kĩa ũhoro kana the theme of the day nĩ atĩ assurance ya ũhotani atĩ kwĩna ũma wa ũhotani ona ũtaingĩrĩte ũndũ-inĩ ũcio ũrenda woria Ngai to ũguo tu woria Ngai tondũ andũ aingĩ nĩ mabataraga maũndũ no matiambaga kwamba kũria Ngai moragia andũ ũroria Gathemba ũria Ngai Gathemba ndangĩnyitithania na ũmũthĩ nĩ ngwenda ũmũthĩ andũ mamenye atĩ ũma wa kĩrĩa ũrenda gĩtingiuma kanua-inĩ ka mũndũ no kaimire mũgambo-inĩ wa Ngai na woria Ngai ũndũ ũcio ũraũbatara madĩna ũrĩthiaga ũkahotana ona andũ makĩendana matekwenda ũmenye ũũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩno ũria ũhoro kwĩ Ngai nake nĩ arĩ kuheaga ũma wa ũhoro ũcio ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai na ũhoti wa Ngai ũrĩa hete na hinya na ũguũrio wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ nĩ wa kerĩ 5 mweri wa 19 na 20 kiu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũthoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo mweri wa 19 ĩraiga atĩrĩrĩ nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Mwathani
akĩmũria atĩrĩrĩ, tharĩkĩre Afilisti nĩ ũkũhe ũhotani igũrũ rĩao. Daudi akĩũria Ngai, tharĩkĩre Afilisti nĩ ũkũhe ũhotani igũrũ rĩao. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, matharĩkĩre, nĩ ngũkũhe ũhotani. Thikĩrĩria, mũtũthikĩrĩria witũ na mũtwĩroreri. Daudi gũtirĩ ũndũ atekĩte nĩ tondũ arĩ na hinya wa icoka, arĩ na ũũgĩ o wothe, no nĩ amenyaga gũtirĩ ũndũ ingĩka itamenyithĩtie Ngai wakwa. Nĩ arũĩte mbara nyingĩ na kũu mbere ona akahotana, no nĩ oririe Ngai kĩũria akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu nĩ ndĩrenda kũng'ethania na Afilisti, nĩ ndĩrenda kũhũrana na thĩna ũyũ, nĩ ndĩrenda kũhũrana na andũ aya, no rĩu Ngai-rĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, wĩ mwena wakwa, nĩ ũkũhe ũhotani. Nĩ ũgũtũma hũre thũ ciakwa, nĩ ũgũtũma ng'aũranie Mũfilisti. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, matharĩkĩre. Mũrata wakwa, hena ũndũ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara oke mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ kũrĩ wĩra ũrabatara, nĩ kũrĩ na mwaka ũrabatara gwaka, nĩ kũrĩ na mũgũnda ũrabatara kũgũra, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ũrabatara gwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũma wa ũhotani ũkumana na kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, oria Mwathani Daudi-rĩ, Mwathani ndakirire. Nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa kũria Ngai kĩũria, nĩ tondũ waigaga matũ make matirĩ njika atĩ maremwo gũkũigua. Arakwĩra atĩrĩrĩ, mĩaraho ya mũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, oria Mwathani, moria tu moria atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũhotana, nĩ ngũgĩa kĩu ndĩrenda. Mũcio nĩ ndĩrabatara mũtumia ũyũ-rĩ, Ngai nĩwe, ũyũ nĩwe wanjagũrĩire, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa waheire. Ngai kũhuana-rĩ, nĩguo gũtariĩ. Ngai agakwĩra atĩrĩrĩ, wamoria-rĩ, ndarĩ gũconoraga, wamoria-rĩ, ndarĩ gũkiragĩra, nĩ tondũ Ngai ndangĩkira. Ũngĩkonsoti Ngai maũndũ maku, ũngĩmenyithia Ngai maũndũ maku, hatirĩ handũ arĩ gũkiragĩra. We nĩ arĩkuonagia njĩra ya kũgera, we nĩ arĩkũheaga ũma wa ũhotani. Ndangĩtĩkĩra ũthiĩ ũtharĩkĩre thũ ciaku oro ũguo. Harĩ maũndũ Ngai ekwambia gwĩka, hati hinya wa icoka kana ũũgĩ wa mathomo, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũrathamaka. Atĩ Ngai wakwa, nĩ ndĩrenda gũthiĩ UK, nĩ ndĩrenda gũthiĩ mabũrũri ma nanja ma Amerika. Ngai ndathiĩ embassy-rĩ, nĩ ngũheo visa. Hati maratathi maku kwagĩra, hati ũrĩa wĩna nditũrũ njega cia mũtũrĩre. Haha nĩ kũria Ngai atĩrĩrĩ, ndathiĩ Ngai nĩ ngũcoka thayũ, ndathiĩ Ngai nĩ ngũgĩa kĩrĩa ndĩrenda. Ngai ndatonya obici ĩyo-rĩ, nĩ ngũheo wĩra. Ngai ndathiĩ gũcemania na Pastor Bethi-rĩ, nĩ ekũndeithia. Tathikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, woria Ngai ndangĩkira, woria Ngai ndangĩgũkira, nĩ tondũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Daudi amoria akĩmũria atĩrĩrĩ, ndĩmatharĩkĩre, thiĩ matharĩkĩre, nĩ ngũkũhe ũhotani. Mũhari wake wa 20 tũgĩthiĩ na mbere. Koguo Daudi agĩthiĩ Bari-Perazimu, akĩhotera Afilisti kuo, akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani atũrĩkanĩtie gatagatĩ ga thũ ciakwa o ta mũihũro wa maĩ. O Jehova, Daudi thutha wa kũria Ngai, thutha wa kwĩra Ngai, nĩ ngwenda menye kana Ngai ũrĩ wa mwena wakwa, nĩ ngwenda menye kana ona angĩkorwo Afilisti nĩ aingĩ, ona angĩkorwo ndĩ wika, nĩ ngwenda kũmenya Ngai wakwa atĩ kana ndathiĩ nĩ ngũmahota. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi agĩikũrũka agĩthiĩ Bari-Perazimu. Akinya kuo-rĩ, Ngai akĩmũnengera Afilisti moko-inĩ make. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, akĩmatharĩkĩra o rima, akĩmatharĩkĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũrabatara, nĩ kũrĩ handũ gũikũrũkia thũ ciaku, nĩ harĩ handũ gũikũrũkia thĩna ũcio waku, nĩ harĩ handũ gũikũrũkia mũciĩ ũcio waku, nĩ harĩ handũ gũikũrũkia ngoro yaku, nĩ harĩ handũ gũikũrũkia aciari aku. Na ndĩna mana Ngai ndoriuma hau oro ũguo, nĩ kwĩna kĩĩranĩro kĩa
Jehova nĩndiretwo nĩ mũthuri fulani nĩngũthiĩ na nĩngũhotana ndũkanaingĩre kĩũndũ-inĩ ora ũguo nĩ harĩ na hinya wa kũũria Ngai nĩ tondũ maandĩko matheru maraiga atĩrĩrĩ Daudi akinya kũu rĩ Mwathani agĩtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ga thũ ciakwa ota mũihoro wa maaĩ nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani akinya harĩ ũndũ-inĩ ũcio ũrakũgia atuĩkanagia gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio akaimĩra akũhotanĩire hĩndĩ ĩrĩa wamenyithia Ngai ũndũ waku ndũthiaga wĩ wika mũthiaga nake hĩndĩ wamũmenyithia angĩkorwo nĩ mĩnĩsta wĩ haha wĩna kĩgongona wĩna mwĩto wa Ngai amba ũrie Ngai nĩ ũnjĩtĩte nĩ ũnjitĩrĩria maguta itanathi gũconokera kĩgongona-inĩ amenyithia Ngai na rĩarĩ kwega ũhotani maũndũ marĩa mothe ũrenda harĩ na kiugo kĩmwe tu ngwenda ũnyite na ma atĩ ũkĩmenyithia Ngai maũndũ maku gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũkwamaga Kristo wa Ngai arotũteithia reke ndĩke kamũhari kau thĩinĩ wa Tatu Mũtheru wa Ngai nĩ ũndũ ũcio handũ hau hetagwo Bari Perazim. Praise the living God. Afilisti mahorirwo ota ciana Mwathani Ngai agocwo mahorirwo ota andũ matarĩ hinya nĩ mũndũ ũmwe tu nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ harĩ na kĩmenyithia gĩkũgĩa atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe waneka hĩndĩ woririe Ngai hĩndĩ wamenyithirie Ngai maũndũ maku hĩndĩ woririe Ngai nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana nĩ ihinda rĩa kũhika nĩ ihinda rĩa kũiga biacara nĩ hingo ya gũthama harĩ na kĩmenyithia Ngai akwenda gwĩkĩra atĩ kuma hĩndĩ Daudi ahotanire harĩ itũra rĩu rĩkĩheo rĩtwa kana gĩtuamba kĩu gĩkĩheo rĩtwa gĩgĩtwo Berizayam nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ harĩ na hinya wa Ngai ũrathamaka atĩ andũ arĩa mũmenyithagia Ngai maũndũ manyu gũtirĩ hingo mũgaconoka ũma wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ kwĩna ũhotani wera Ngai maũndũ marĩa ũrabatara ndũgatinde ũkĩũria andũ no makũhĩngĩce ndũgatinde ũkĩtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ aingĩ andũ no makwĩre ũrĩa gũtaĩ andũ no makwe direction iria cia gũgũte wathiĩ kũria andũ gũtirĩ ũndũ mangĩkwĩra no ũria Ngai nĩ arĩkwĩraga oma wa ũhoro wethikĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ menya atĩ Ngai nĩ aneanĩte thũ ciaku moko-inĩ maku Afilisti matikoragwo na hinya mũno nĩ harĩa meihũragia na makaria maũndũ maingĩ no ũmenye atĩrĩrĩ we ũhuana ta Daudi wethiĩ ũhotane wethiĩ ũrie Ngai turia maru ũrie Ngai na ndakũhoera ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩũragia Ngai ndagagũconora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai aramũrathima na mũmenye atĩrĩrĩ ũhotani ti matharaita kana ũũgĩ ũhotani kũrĩ Ngai kuma ũmũthĩ menyithia Ngai ũndũ wothe ũrĩbataraga nake nĩ arĩgũcokagĩria Ngai aramũrathima reke tũhoe thĩinĩ wa Tatu Mũtheru wa Ngai Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku gĩtheru we nĩ watũire torĩa ũtũraga na ndũngĩhananio kana wĩigana na kĩndũ ona kĩ rĩrĩa Daudi amenyire hitho ya gwaku akũririe kĩũria nawe ũkĩmwĩra thiĩ matharĩkĩre na kiugo gĩaku nĩ kĩama Afilisti mahũrirwo makĩthira biũ torĩa ũtũraga muoyo nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ maritũ mahuana ta Afilisti ndagũthaitha Ngai makũria nĩkĩ megwĩka Ngai mahe ũhotani mũtũrĩre-inĩ ũmahe ũhotani Ngai ndũkamatiganĩrie rĩu mũthikĩrĩria wakwa na mũtwĩroreri Ngai witũ na Kameme FM ndahoya kĩrathimo gĩaku maũndũ maitũ Jehova tũrohotana tondũ twakũmenyithia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya na gwĩtĩkanĩria ũguo Amen. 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 Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili wewe mfalme wastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu,
kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu.